Jeshi Jeshi Gikuyu Gikuyu atumia thayo murega riu ri nie ndire na oru ndoka go support mutumia uyu murata wakwa witagwo Waithira Muithirania na Waithira Muithirania twamenyanire nake ekairitu kanini na nie ndamuheire wira wa mbere wa gutangatha kuria kwa Inoro riria ndari murugamiriri wa Inoro. Kairetu gake getagwo Siro na gakwa getagwo Siro, koguo ithuere twetagwo nyina wa tuciro, koguo mungigetuona wega ona indo tutingikirega. Nimo turaceria ni igana mangienda uguo atingikiaga undu muru. Nie ndire na uru no ndugamite ngoigo uhoro wegie igoti kuongererwo ni muyi ni ndaregire na no nguthie na mbere na kurega ni tondu nie njiteketie ithue twathurirwo tondu twathurirwo na philosophy ya andu aria me haha thi magiriirwo ni kwaga kuhatiririo na wona ndahurwo nguhurwo ni tondu hana ngiri iria egothaga mukuyu nigetha ciana ciayo irie nguyu etigwe gikua kaba ngothe mukuyu nguyu citeke murie ndigwo ngikua no ni mukandirikana gikuyu ndoigira igoti ria maundu ma biacara na ithie marahatiriria ngihurwo kuria bunge ngihurwo nginya ni atongoria no na bangicokia uhoro ucio no ngaregana no nguthi na mbere na kurega ni mukwenda ndege wakere turamuhoire kura turamwira Gikuyu turi aingi na kura citu ni nyingi no gwakinya ni kugairwo tonga wa bururi mbeca tugayanagio tuiganaine Kenya yothe tukiuga ni tukageria tumurehere one man one shilling one vote twathurwo turathire turathiganiria uhoro ucio na uhoro ucio ni uratuhatiriria gukorwo andu marakuire magicindanira mbeca cia basari ndirathoka kuria bunge wira uria mwaheire ndita mujumbe wa Githunguri ndirahutia watho wa CDF ndireka kindu gitagwo ugaruruku kana amendment ndiroiga watho wa CDF ugarurwo mbeca cianjie kuheanwo kuringana na kuria kuri na uingi wa andu na watho ucio wikuria bunge na heshimiwa wenzangu aria me haha ni moe watho ucio wiku bunge ni njoe ni ngumbanirwo hurwo tondu uguo tigwo andu amwe marenda rurire rwitu tondu na ithuĩ aingi tutura tuhatiririkite na nie nendegete inyu ni mukunyitirira Gikuyu ndamuthaitha muthikiririe gaka ni kahinda gaitu ithuĩ turuirira indo igiri turuirira hinya wa kura citu na turuirira uingi witu na biashara citu na hau biashara-ini tuthondekere anake aitu mawira hau ni hega riu ni undu wa gitumi kiu ndamuhoya undu umwe mwitikire rumena ruria rwi guku Gikuyu-ini rurehetwo athuri aya manjiriria kunyitithania anake na athuri na atumia manyitithanie ruriri ni mukwenda ruriri runyitithanio wakere thogora uria wothe urarĩrĩrio kuria kuracirwo ni aicung'wa kamiti ino marete ya National Dialogue gutiri undu tukuona ugututeithia angikorwo nderetie guthie kurehe ngeithi gatagati ga president na baba na aria angi Uhuru wa Kenyatta na andu aria othe mari na Uhuru wa Kenyatta mari nja gutiri hindi tugugia na uiguano thiini wa bururi uyu koguo turenda korwo ni gukugeithanio ni kugeithania andu othe bururi wa Kenya utari gucagurania uyu wa mwena uyu na wa mwena uyu ni mwatikira wa muico andu aria othe marathire kuria National Dialogue Committee gutwara proposal maroimire Kenya yothe no andu a Mount Kenya matinatwara mendekithia mao kuria ma National Dialogue. Oguo nita kuonania guku gutire thina guku gwe thina
nä kå rä thä na koguo tå renda atä rä rä agenda itå ya one man one shilling one vote no mwaka tå mä kinyia harä a tå renda nä getha muongererwo tonga na wona maå ndå maritå ha mumenye ithuĩ hinya witũ nĩ inyuĩ hinya witũ hinya wa Gathoni nĩ inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo rĩrĩa ndĩratindĩkirwo andũ a Gĩthũngũri maraigire maya Ngai Gathoni gũtirĩ kũndũ arathiĩ na mararũgama na niĩ kidete je nyinyi mtasimama na sisi nake mwanake ũyũ wĩtagwo Maina wa Njenga ũyũ chairman anake arĩa othe makoragwo mena Maina wa Njenga nĩ ciana citũ nĩguo tiguo na nĩ marabatara nao marorwo maũndũ mao marĩa marenda ta mawĩra na gũtwarwo mathukuru na kũheo mĩeke Maina wa Njenga na ũiguano wake wa main conference nĩ ekũbatara athikĩrĩrio nĩ atĩ aroiga athikĩrĩrio na ake maroiga atĩa tondũ mwana mwende ndahũragwo atwarĩtwo na ngĩti-inĩ na thome mwana mwende ahũragwo acoketio na nyũmba hau nĩ hega thuri twĩ hamwe nĩ twacira wega wa mũico ndĩmũrie kĩũria nĩmũkwenda Gĩkũyũ tũnyitane asanteni sana Ngai amũrathime wapi makofi mazuri ya mheshimiwa Gathoni Muchomba makofi mazuri haya twamũkĩra kĩheo kĩa mheshimiwa Gathoni wa Muchomba kũrĩ mheshimiwa 50,000 Maitherania na nĩ arũgama nake na ciringi 50,000 ndatũmĩrwo ingĩ 50,000 nĩ wa Matangi gavana wa gũkũ Kiambu makofi mega gavana wa gũkũ Kimani wa Matangi agũtũmĩra 50,000 mũtige mũhũrĩre rwĩrwe mwajaga mũmenye nĩ ndathiĩ sawa haya rĩu rĩ nekera Kamau wa Mburu nĩgetha ũharagĩrie Bishop JJ mara moja negera kama rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ thank you tũkwenda gũkaribithia rĩu tũthiĩte wega jeshi mwĩthayũ thai jeshi nenda na gĩtĩo kĩnene twĩte our chairman wa bũrũri ũyũ mũthuri twendete mũno nĩ chairman wa yuthi othe anyitanagia jeshi othe kuma Laikipia nginya kũrĩa Kĩanda na ti ũngĩ nĩ mheshimiwa Maina haya mũrĩega andũ aitũ mũrĩega rĩngĩ nĩ wega arĩa me gũkũ Ngai amũririkane nĩ tondũ nĩ mũkire gũcambĩkĩra atongoria anyu niĩ njũkire haha nĩ ũndũ wa mũtitige kũrũa Keira thimũ ũcio haya horeria ngũri mũndũ witũ wa mbere tũkire haha nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩnene mũno kĩa Waithĩra ũrĩkũ na nĩ wega tũgeciragia ũhoro wa airĩtu mwana wa mũirĩ na nĩkĩo tũkire haha nĩgetha wa ciringi wa teni wa kĩ tũcokanĩrĩre tuone kĩrĩa tũkũmũteithia na kĩo katiguo mbara iria ũraigua cina kũrĩa na andũ a siasa rĩ
tutigane nacio guku macinani kana tiguo andu ni mathuranire mekire atia na marikia guthurana ri ithe ti gutiri aria mathurirwo na ni wa mucomba haha na mucomba kamuhiki mwega tene ngui ni wekiraga kateni na ni wokite ukinjikirira kateni hindi imwe mwathani arokuririkana ucio ungi uretwo kanini kega turaturaga nake kule kwa Azimio tigarambire kurumwo ni Ngaruia wicirie muno we wala akurugamaga ndo ababa ukirehaga na guku no ni nguguteithia ngwikatha ona ni nguguteithia turauga bururi uyu ni umwe bururi uyu ni ki na turaugire maundu ni maigana turare mucemanio wa arume atheri na riu ni tukumwira kiria turaragia kundu kuriku kundu kuria turaragia uhoro wa thayu andu maigua na wendani andu mendane kuma hau ri thiti mathereme magie mbeca mathereme nginya no riri kura ciongerereke nitoe kana we ni uri mundu uri ari mundu tuheotheri ucio mundu itu na riu tondu ndina patroni wakwa haha wa men conference ri mundu gwitwo wa nguku ni wona ni turakuhumbire githii giki ri ti gia kiama fulani kama kiama fulani ndi kunyitithania ciama ici ciothe irarehe ngahiha ndiranyita wambe ugucie wa mucomba makofi kwa mucomba wambe ugucie wa mucomba twitire atumia othe thiini wa Republic of Kenya twaranirie nao tumere matige guthaka na athuri ni andu afa na maciare pio tagara nigetha ruriri ruongerereke maundu macio manyu murarehe haha ma Azimio na Kenya Kwanza haha ri macio timo tureciria uhoro wa wa mucomba ici yondo mararehe haha cia Kenya Kwanza na Azimio ri turaria uhoro wa thayu na ngikorwo mutongoria wa Azimio baba ni araikarire thi na Ruto ri niki kiragiria tuikare thi na kanini kega na wa mucomba na tuceranire niki kingegiria hatire kindu kingegiria ni hari atimatire katha we ni ureketie hanini niranyita oguo andu ni matige gwiciria uhoro wa mundu e kiama giki kugereria uyu gwika uu gwikari nginya gweka mundu uria utagiriire maundu mathie na mbere sawa salama andu makorwo me kindu kimwe oguo ni ndauga atiriri Ngai atwikire wendo atwikire ki tuteithie aini aitu andu aria mena talent ndirikana kimwana kihaha gigwitwo Simon Kibe toka ha Simon Kibe ni uraririkana we tugicemania wari muhinju ta kindu kingi mundu itu uyu Ngaruia uyu ari muhinju ta kindu kingi ngimwira ni agatwika mundu mutongoria we ukwenda utangathirie andu aya maundu ma uiguano utangatha ni mwagithika inoro hwaini atongoria matongoretio ni Maina Njenga kuhinyereria nyumba ya Gikuyu kunyitana urumwe wina bata makiria mohoro macio mangi thiai mukaigue mucii ni mwageithika ni thiaga kurora andu aitu aria menjera tabarira itagwo atia gacoka ngetha andu aria morire micii tabarira itagwo atia gacoka ngetha andu aria mena mawathe tabarira itagwo atia Jetago Simon. Thank you. Etagwo ki wathire ku riu tondu ni mukire inyuĩ ri riu mugukire kwirorera muini kana ni kuri kindu mutigagira kuri kindu mugutigagira aya kana no gucambika riu ri ndekei twike uguo ri uguruki uria twinaguo guku macinani tutigane naguo
twacamania kuria juu ithe tutiroaga na andu nimekwenda manyite atia aekorwo aria maranyua cai State House ri na nginya mundu wakwa umwe wa gwa thamaki ni ngukite nake haha tuone kana tukumucokia mwena uyu ri eko Dennis baba Dennis uko hapa sasa lazima tusikizane kwa sababu huko juu tunasikizana si ndio nimekuwa kuelezea ni mundu wa baba haya na urute kindu ho no akuagira baba kibeti andu yako mare hiothe ngaruia na thiwire mutongoria anyone kando na no uri ungi munini waku araga akigira utuko na muthenya maundu macio no maka mutige tondu andu aya niega na matiri na uru akwa ni bangi ciari hona ni ciathirire kai mundu atura ikuite ihu miaka yothe ati no guciara racia Jeshi oye! Jeshi ria! Jeshi oye! Mimi kwa majina naitwa Dennis Mbanda. Mimi ni kijana kamili wa Raila Amolo Odinga. Na tumeleta salamu kutoka pale huko Lake Victoria. Mmepokea? Mmepokea? Tumejua kwamba uchaguzi uliisha. Si ni kweli? Sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba zile bridges zote ambazo zilikuwa zimebomolewa wakati wa uchaguzi, watu wetu, nyinyi ni watoto wa Mau Mau na wazee wenu walipigania uhuru wa Kenya yetu, si ni kweli? Wakati umefika tena kwamba nyumba ya Mumbi rudi pamoja, tujenge nyumba ya Mount Kenya, watu wakuwe pamoja, si ni kweli? Hata sisi ni mandugu zenu kutoka Lake Victoria. Mimi sikuchagua kuwa Mjaluo, wewe hukuchagua kuwa Njuguna, lakini nikipata Wamboi nipeleke huko, si ni Kenya inaendelea pamoja? Asanteni sana, mbarikiwe. Ni mwaigua horo riu rekereria imwana ciume Githumo ciuke nginya ku ciume Western ni ciuke ku nigetha tuhote kwaraniria we kiria kiramugia njohi iria tunyuite mahinda macio maiki ni kwende thirathire na tunyihie njohi katiguo nigetha ona wanyita mundu ukahota kumubanga wega katiguo mundu murevi no ahote kubanga mundu wega kweli ahote guciara mwana ena mutwe mwega no nginya twibange katiguo Jesse ona gutire muhiki ungienda mundu utari na akiri njega turenda andu mena akiri rugamite ate manyita na kuma riu ni tugucoka gucera matura na ngaruia ni ukwenda ume State House uke tuthie ground na kiria uria ku State House uka tuikagiria mundu itu ithe tiguo ti uria we wiki uguo ndirauga atiriri Ngai amuteithie amwike wega amurathime amuhe hinya na mwatura muture muri atongu muture ki ni mutonge na muciari ndetiguo ni na ito ni ndarikia ri no akorirwo hari mundu ukwenda kunjikiriria kanyamu